mokumie Yesu Kristo, unene wa Yesu oke. Maria gathe arikyo, utuhoere. Welcome to Mama Kefibim Catholic Channel, iria ekurehagira mathomo ma mithama o muthenya, mahoya na maundu megie kanitha Gatoreki. Angikorwo du subscribe ete, kindly subscribe. Usubscribe ni kuhutia kiugo gethwa video na mwena waku wa ureo, kiandikitwo na rangi wa red. Usubscribe ni free of charge. Mathomo ma mitha, aramithi, kiumia kia mirongo iri na ithatu kia mwaka, mwaka C. Ni thiguku ya guciarwo kwa Maria Mutheru. Githomo kia mbere. Ni Mika, kiugo gia ithano, kurutia pahari wa emwe nginya inya A. No riri, we Bethlehem, Efiratha ri, ona haria we munyinyi muno thiini wa mihiriga ya Juda, waku ni kuo koima mundu iguru riakwa, na niwe ugatuika mwathani o kuu Isiraeli. Nake kiumo giake ari oho o tene na tene, ona mindi na mindi. Tondu ucio, kurekereria akamarekereria o nginya hindi iria nyina akamba kurumwo na acoke ohoke. Hindi iyo niguo matigari ma ariu a ithe magacokerera ciana Isiraeli. Nake ni kurugama akarugama, areithia andu ake na undu wa hinya uria ahetwo ni Jehova, ta mari ruru rwa mburi, amareithie na undu wa mwago wa unene wa ritwa ria Jehova Ngai wake. Uguo niguo magatura mega ngarite, ni undu hindi iyo agakorwo atuitwo munene o nginya ituri ciothe cia thi. Nake mundu ucio niwe tukehokera uhoro witu wa kugia na thayu. Icio ni ciugo cia Mwathani, Ngai arogatho. Thaburi ya gucokerwo ni thaburi kiugo kia 87, rutia emwe nginya 7. Icokia, ni gukena ndirakenera Mwathani muno. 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 Irimaine, irianyamure, ni gukena yake kere, Jehova, yenda hingo, sya Zayuni, okera, itoro, sya Jakubu, Jode, ni maono, mariri mono, moigago, nyondo waku, wege toro, leke kiangai. Ni gukena, ndirakenera, Mwathani muno. Ni ngawetanĩria rahamu ona Babuloni hamwe na arĩa manjũĩ rorai Firisitia na Turo ona kushona kwa mundu uyu ri ni aciarĩirwo kwa eni uhoro wa Zayuni ukiario ni gukera gwatere uyu na uyu ni kuo maciarĩirwo nake ũrĩa wĩiguru mũno wee mwene nĩwe ũgatũma ũtũre wĩkũrũmu ũtũre wĩkũrũmu nĩ gũkena ndĩrakenera
wathani mono Jehova akiandika iruka jendo akageraga akageraga tau ati uyu nikuwasiarirwo ningi aini agutaturuhi no moyoge atere ithima ciakwa ciothe no thiini waku ciumaga nigukena nirakenera wathani mono Kurathimo ni wethingi Maria na mwagiriru muno kuri ukumio wothe ni undu riwa ria kihoto Yesu mwathani witu aciarirwo niwe. Uthoma ijiri taure adiketo ni Mathayo. Ukumi okuri we mwathani ni Mathayo kigo kya emwe kurutia muhari wa emwe ginya 13 nige 18 ginya 23. Ifuku rere nirio riandiketo uhoro wa ruciaro riria Yesu Kristo muru wa Daudi muru wa Ibrahimu oimire. Ibrahimu nio waciarire Isaka nake Isaka agiciara Jakubu nake Jakubu agiciara Juda ona ari wa ithe nake Juda agiciara Perezu na Zera na nyina wao ari Tamaru nake Perezu agiciara Heziloni nake Heziloni agiciara Ramu nake Ramu agiciara Aminadabu nake Aminadabu agiciara Nahashon nake Nahashon agiciara Salimoni nake Salimoni agiciara Boazu na nyina ari Rahabu nake Boazu agiciara Obedi na nyina ari Ruthu nake Obedi agiciara Jesi nake Jesi agiciara Daudi ule wari muthamaki nake Daudi agiciara Solomon na nyina ari mutumia ule wari obere wa Uria nake Solomon agiciara Rehoboam nake Rehoboam agiciara Abija nake Abija agiciara Asa nake Asa agiciara Jehoshafatu nake Jehoshafatu agiciara Joram nake Joram agiciara Uzia nake Uzia agiciara Jotham nake Jotham agiciara Ahazu nake Ahazu agiciara Hezekia nake Hezekia agiciara Manase nake Manase agiciara Amoni nake Amoni agiciara Josia nake Josia agiciara Jekonia na ariu a ithe hĩndĩ ĩrĩa andũ matahirwo magĩtwara Babiloni. Ona andũ marĩkia gũtahwo magĩtwarwo kũu Babuloni, Jekonia ũcio agĩciara Sheriateri, nake Sheriateri agĩciara Zerubabeli, nake Zerubabeli agĩciara Abihudu, nake Abihudu agĩciara Eliakimu, nake Eliakimu agĩciara Azoro, nake Azoro agĩciara Zadoku, nake Zadoku agĩciara Akimu, nake Akimu agĩciara Eliudu, nake Eliudu agĩciara Eliazaru,
nake Eleazaru agiciara Mathani, nake Mathani agiciara Jakubu, nake Jakubu agiciara Jusufu, ũrĩa warĩ mũthuri wa Mariamu, ũrĩa waciarire Yesu ũrĩa wĩtagwo Kristo. Rĩu-rĩ, ũciaro kwa Yesu Kristo watariĩ ũũ. Nyina Mariamu orio nĩ Jusufu matanonana, akĩonwo arĩ na ihu rĩa Roho Mũtheru. Nake mũthuriwe Jusufu, tondũ arĩ mũndũ mũthingu, na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ, akĩenda atigane nake na hitho. Na hĩndĩ ĩrĩa eciragia maũndũ macio, atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra kĩroto-inĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, Jusufu, mũrũ wa Daudi, ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ-rĩ, ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru. Nake nĩ agaciara kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Yesu, nĩ ũndũ nĩwe ũkahonokia andũ ake mehia-inĩ mao. Na rĩrĩ, maũndũ macio mekirwo nĩgetha ciugo iria cioigirwo nĩ Mwathani na kanua ka mũnabii ikinye rĩrĩa oigire atĩrĩ, onei mũirĩtu nĩ akagĩa ihu na aciare kahĩĩ. Nako gatuo Imanueli, ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Injili theru ya Mwathani, nĩ twagũkumia we Kristo.